ndamugĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani witũ nĩ mũroke kũrĩa nĩ mwega ona mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwambe tũhoe kũrekerwo nĩ twacerwo thaa ithatũ tondũ nĩ tuma na hitirabu cia mĩtambo, no Ngai witũ nĩ mwega tũhe viva na nĩtwahota kũingĩra. Koguo harĩa ũrĩ nĩ mũrathima we wĩtigĩte kũingĩra mũtambo-inĩ ũyũ rĩu twĩ kanitha-inĩ, kanitha nĩ kũrarĩkire na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na gũtwĩka maũndũ mega. Nĩ kũndũ gũthaka nĩ tondũ Mwathani atwĩrĩte nĩ arĩtũheaga maũndũ mothe mega hĩndĩ ĩrĩa yakinyĩra, hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũcio yakinyanĩra. Tũgũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai na nĩ tũkũhoya mahinda maya. Rekei tũinamie maũthiũ maitũ o harĩa ũrĩ, ũkorwo wĩ mũciĩ na hinda mũraruga nĩgetha mũrĩ ranji no wambe ũrũgame, kana angĩkorwo gũtarora ũratwara ngari ĩtĩkanie na niĩ na njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima, na ĩkũhiũha nĩ gũtũrora ũratũrora ũikare wega nĩgetha ũiyũkie Ngai na ndagagwatanĩre twĩ hamwe. Ngai nĩ mwega na mũtugi, we ũtũraga mĩĩrĩ na mĩĩrĩ, nĩ twakũgoca. We watũiguĩrĩire tha na we watũiguĩrĩire tũtemenyete, nĩ twakwambararia. We ũtũraga mĩĩrĩ na mĩĩrĩ, nĩ twakũnenehia na twathathaia rĩĩtwa rĩaku rĩega ma. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya ũngĩ mwerũ, ona mũthenya ũyũ wa makĩndũ Ngai ũngĩtuĩka wa gũtũririkania atĩ hĩndĩ ĩrĩa wokire Jerusalemu na ũgĩtwara nĩgetha ũkaumũtia igũrũ, we nĩwe weheanire rĩmwe na rĩa kũigana nĩgetha ũtuĩke gũtũrũmĩka igongona. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda maya Ngai twaririkana ũguo waingĩrire Jerusalemu. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũguo werutĩire nĩgetha tũkona muoyo ũtagathira. Mahinda maya twĩna ngatho twĩ mbere yaku nĩ tondũ wa igongona rĩu warutire rĩmwe rĩa kũigana. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũguo watũhonokirie. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũkiragĩra mehia o mũthenya. Nĩ wega nĩ tondũ wa ngwatanĩro. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa ũtũreheire mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩgetha magatuĩka kĩrathimo. Tũrathime no twĩke wega. Mahinda maya twĩ mbere yaku nĩ tũngĩenda gũkũũria ũthiĩ na mbere na gũtũhingũra matũ maitũ makona ma mwĩrĩ, ũtwarĩrie ona ũtũrathime na njĩra nene nĩgetha tũngĩtuĩka a kũmenya maũndũ marĩa ũreka na maũndũ marĩa ũngĩenda tũmenye, nĩgetha twarĩkia kũmamenya tũmeke, nĩgetha tũngĩtuĩka a kwĩgwatĩra kĩrathimo. Andũ aku arĩa marĩ marathikĩrĩria meke wega onao marathime. Angĩ nĩ arwaru Ngai na angĩ nĩ ahatĩrĩire nĩ maũndũ matiganĩte, ũngĩtuĩka wa kũririkana o ũmwe wao Ngai kũringana na mabataro mothe mao Jehova. Mwathani angĩ ona nĩ matirĩ na mbeca cia kũrĩha mbirũ, angĩ nĩ a thibitarĩ, na angĩ nĩ kũrĩha nyũmba, na angĩ nĩ makombete indo ona ingĩ cia kũrĩa na matingĩhota kũrĩha. Mwathani witũ maiguĩre tha no mateithie. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda maya Ngai, thiĩ na mbere na gũtũrora na maitho maku marĩ tha, ona ũtũhe Mwathani ciugo iria ciagĩrĩire cia mũthenya wa ũmũthĩ, ona ndungata yaku yũa kwaria mĩtongorie, nĩgetha Mwathani ũngĩmĩhũthĩra wĩ ta mũrũ waku wa wĩra, nĩgetha Mwathani ũkĩhũthĩra ndungata ĩyo yaku Ngai, ũngĩtuĩka Mwathani wa kwĩgwatĩra ngumo na ũgooci. Ti-itherũ ũhũthagĩra hiũ iria nduru nĩgetha wĩgocithie, na nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda maya Ngai, thiĩ na mbere na gũtũhe rĩera rĩega, ona ũtũhe roho wa gũkindĩria nĩgetha tũigue ũrĩa ũrenda na nĩgetha tũũmenye, na nĩ ũndũ wa Kristo tũcokia ngatho. Amen. Mahinda maya o rĩngĩ nĩ ngũmũgeithia, karibuni gũkũ Ebenezer Grace, gũkũ nĩguo kanitha-inĩ. Nĩ tũrakorwo tũtarĩ gũkũ hakuhĩ mĩeri ĩtatũ ũguo, nĩ twarutagĩrwo wĩra na ngwĩciria nĩ mũkuona ũtiganu, nĩ gũgũthiĩ na mbere na kuongererio magemio, nĩ tondũ he finishing itigarĩte kana he tũtigano na tũtigarĩte, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũthiĩ agĩtũteithagia. Arĩa othe makoretwo magĩtũhoera, arĩa othe makoretwo makĩrũgama hamwe na ithuĩ, arĩa othe makoretwo magĩtwĩciria, Ngai wa mwaro mũrathima. Ona gwĩciria mũndũ nĩ kĩrathimo, ona kũhoera mũndũ nĩ kĩrathimo. Mwathani atũririkanagia atĩ to mũhaka ũhe mũndũ teni kana mbeca kana irio, ona kũmũhoera nĩ kĩrathimo. Ũguo andũ othe makoretwo makĩhoya hamwe na ithuĩ, Ngai witũ ũrĩa mwene kanitha aromũririkana, aromũtirĩra kĩrĩgĩrĩro gĩake, ona hĩndĩ ĩrĩa mũgĩkorwo mwĩ hatĩka-inĩ nĩ aromwĩka wega. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ ũrutĩkĩte, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe mwĩkĩte na ona kwĩheana, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũthiĩ na mbere na kwĩyonania mahinda mothe. Nĩgetha tũthiĩ na mbere
Nĩngĩũria Wangatie ngoro Wangatie hakuhĩ nĩgetha tũnyite ũgeni ũrĩa ingĩ nĩ tondũ na hĩndĩ ĩrĩa andũ othe megũkũ no nĩ rutaga wĩra ũcio. Karibu sana Wangatie ũgĩkorwo ndũranjigua. Amen. Amen. Karibu. Amen. Amen. Thank you muno Wangatie ngiro kurathima na gwikega ni wega ni tundu gutwita ugeni ona ria mathikiriria ami njuike witu ne kwetu timwika wega tundu gwitu ni mwega amahinda manire tucoka ikinye no rigi ria kuheana ningenda kumuririkania ati mwathani ni waheire indo ciothe njega na gutiri mundu ungiheana gukira Ngai na hindi ria Ngai atumbire ni gatuike kirathimo ni gatuike kuheana
kurathima mundu ni kumuhe kindu mundu tari kindu kamuhe na ona andå arä a matå ngai nä ndenda kå ririkania andå guo arä a matuikaga akuona indo cikĩhingũka kana maũndũ mau mahingũkaga nĩ gũkorwo mũndũ e mũtana ona acũcũ aitũ arĩa matũĩ ngai arĩa marĩ atana gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩ wana koguo ndũkae nawe kuga atĩ ndũkũheana tondũ wĩna tũnini kanyamũ kau kanini wĩnako gayanaga na mũndũ ona okorwo nĩ tũirio ndũkanae kũrĩa tũirio tũwĩiki ti tondũ nĩ tũnini gayana na mũndũ ti necessarily ũhe ũcio mũriganĩtie ũcio mũtindanagia nake na Ngai ũcio wĩ igũrũ mũno ũcio watũmire ũtuĩke kĩrathimo nĩ ũkũrathima nĩgetha wone kĩndũ gĩa kũheaga acio mũrigainie nĩgetha wona marũma kĩndũ kĩu wamahe makagũca Ngai mwathani roho andũ aingĩ meciragia atĩ kũheana ũrĩa wĩ wa kũheana kanitha-inĩ andũ arĩa maheanaga na gũkũ nja no maheanaga kanitha-inĩ arĩa mataheanaga ona nginya na mangĩona ona ngui yao ĩ hau ũguo matingĩmĩhe kĩndũ no mameheire gĩthũngĩ hĩndĩ kĩrĩa gĩtarĩ kĩndũ onaki na tondũ no ũmugĩre kĩndũ no ũrigũ kana akiuma na kĩndũ kana gĩkiuma koguo kũheana nĩ ngoro ya mũndũ na nyendaga kũririkania andũ ũguo na ũrĩa mwathani atũrutire kũheana mũndũ eyendeire mũndũ ndaheanaga tondũ nĩ kũrathimwo tũheanaga tondũ nĩ twendete Ngai na nĩ tondũ Ngai nĩ atũrathimĩte na nĩ twendete ariũ na aarĩ a ithe witũ na tũtingĩenda kuona mena mabataro tũngĩcemania namo koguo nĩ wega hĩndĩ ciothe rĩrĩa tũkũheana tũkaririkana ti gĩũthi tũrotha ti gũtha ti charity tũrotha nĩ tondũ nĩ twendete Ngai no na tweka ũguo Ngai ũcio wĩ igũrũ mũno nĩ gũtuĩka wega njoke ndirikanie andũ arĩa matũthikĩrĩria mathaa maya ma mĩaraho atĩ Ngai ona ũguo arekereirie korona yũke tondũ ti Ngai ũrehete korona no nĩwe wĩtĩkĩrĩtie yũke nĩ tondũ nĩ tũkoragwo twĩna mĩhang'o mĩingĩ mũno makĩria andũ arĩa maikaraga itũra rĩrĩ rĩrĩa njikaraga tondũ ndĩmoĩ na nĩ manjũĩ na nĩ tũyaine nao mwathani roho ũcio na andũ aingĩ manokĩra ndanona andũ magĩũkĩra rũcinĩ na matingĩhoya mũndũ aingĩra bathroom kana gwĩthamba akĩaragia na thiomi ndangĩamba gũikara nja akindĩrie erekaine thengio ũkona mũndũ atũraga ateng'erete akaingĩra wĩra-inĩ ũyũ angĩ marutaga mawĩra mana kana matano na rĩmwe mwathani athiaga agatũhingĩra ngũrĩki nĩgetha tũhote kũgĩa na kahinda nake mwathani roho ũcio kũgĩra ũrathima na mwĩke wega nĩ tondũ wa kũririkana atĩ maũndũ maya mothe mokĩte nĩ Ngai wĩtĩkĩrĩtie haleluya nĩgetha tũhote kũgĩa na kamweke kwaranĩria nake na kũigua ũrĩa aroiga ona maũndũ mothe marĩa marĩka Biblia tũraga atĩrĩrĩ nĩ Paũlũ warĩria andũ a Filipi in all this kana maũndũ-inĩ me mothe ũkagũcokagĩria Ngai ngatho kana nĩ kwaga kana nĩ kũingatwo kana nĩ gũkuĩrwo kana nĩ kũiywo maũndũ-inĩ maya mothe ũgaĩraga Ngai nĩ thengiũ na wona weka ũguo Ngai nĩ arĩgũceragĩra agakuonia gĩtũmi kĩa maũndũ macio mothe mahanĩke koguo rekei tũgoce Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ mothe ona athamaki arĩa marathana angĩ nĩ kwĩingĩria meingĩria hau ũguo angĩ magĩthurwo nĩ andũ angĩ hihi ona wa kũmathura na angĩ matigaga kũringana ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga no ona kuganũra ũguo goca Ngai nĩ tondũ wao na ũkamahoera maũndũ mega kũi maithe manini ngwenda nĩgetha tũhoe mĩhothi ũrore mũhothi ũcio wĩnaguo na ũririkanie Ngai ũndũ ũmwe atĩ we Ngai nĩ waheire muoyo nĩwe ũtũmĩte ndĩ ho mahinda maya nĩwe ũtũmĩte ngorwo ngĩhota kwĩrũgamia na kwĩhumba na kwĩhe irio na gwĩtwara ndĩramũgoca na gĩtũmi kĩrĩa kĩrarĩa gĩatũma heane indo ici ndĩraheana nĩ tondũ nĩ ngwendete nĩgetha wone nĩ ngwendete na nĩ ngwenda andũ aingĩ mamenye ngumo yaku yothe andũ ya Roma koguo nĩ wega wĩke ũguo nĩgetha Ngai ũcio ũrathimaga wĩra wa moko maitũ kũrathima na nĩtũkũhoya indo icio Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩtũhete maũndũ mothe mega nĩgetha tũtuĩke kĩrathimo rathima ndungata ciaku ikĩheana ũmatirĩre gĩthithi gĩaku Ngai no marore na maitho maku marĩ tha ũromahe thayũ waku na ũtugi waku Ngai kũrĩa guothe mangĩthiĩ mangĩtuĩka kwendeka na wĩra wothe mangĩruta mwathani ũngĩtuĩka wa kũgĩa na umithio reke mwathani
Modo wa Michael ni mama kolete bakugai magitwika mwathani akona guko gwaku gatagati ka maundu macio mothe maragerera reke mwathani andu aku magitwika kuona honokio waku ona mone mwathani ukuri waku Ngai ni wega ni tondu kumahonia ona ni kumagitira kuma kwi kinguki giyukite gya corona mwathani tunete ukihonokia ndungata ciaku na nä tå mwathani å rä a wä kaga må ndå å mwe no wä kä rä å cio ngai nä tondå tegä ra andå maå thä mwathani arä a marwarä te å ngä tuä ka wa kå monekera no mahonie arä a matarwarä te magite no mariä re na arä a mwathani mahonete ndå kareke marware rä ngä nä getha mwathani ndungata ciaku cigakå gocaga rathima irohia ici twaheana ciamå kä re no reke wä ra cikå ruta å kä gocithia rä twa rä aku tithero mwathani mutina mwega lakini sisi wote sikituika mwathani ati hida siko sikutugio wira ati gine meokumuna ndio Yesu Kristo anasofia baba amen ndio tuya rito ni buria dina wa elimu aine ifugo kana idato kana ribolgo nigeza soke tuweke kukiaga kuma kupasa be karibu sana. Amen. Imutini wa Yesu nabie kumenya eyama kwa limanenema imenya Yesu nowe kwa otaku nigira na kukemia na Yesu na kazo no kane Yakadurai guru hati wake imutini wa Yesu nami kumenya eyama kwa neema imenya Yesu nowe waotakunigira na kukemia iyekaiyagataro Yesu iguru naruwana nayaki Imutini wa Yesu nabie kumenya eyama kwa neema imenya Yesu nawe waotakunigira na kugenia Oga mwana wako amwende iwaikagirare ikaranya imutini wa Yesu nabie kumenya eyama kwa neema imenya Yesu nowe waotakunigira na kukemia
Emudei wa Yesu dabire kumenya Eya matwa nema enema imenya Yesu nawe waokatu ningerana kukenya Io guardo la dimani masih benar anak dan pastor. Kaso kegado, may demani tu ka apurali dia. Dia tu kira-kira moyo. Yo kegai ki ganata gai nanikinya nanwega kotuwi buat yo kegai toda kita. Kali ni sana pastor bed dia dah negeri moyo. Hallelujah. Mwathani arogocwo nĩ ndakena nĩ ũndũ wa ihinda rĩngĩ rĩrĩa mwathani atũhe nĩgetha tũcoke gũkorwo twĩ hamwe ona tũcoke kũigua kiugo kĩa Ngai tũrĩ hamwe nĩ kũgatha Ngai nĩ mũndũ o ũmwe witũ ũrĩa ũkoretwo agĩtũthiĩ na mbere ona gũtũmĩra mbeca nĩ ũndũ wa gũthondeka ihoero. Ngai witũ wa muoyo aromũrathima na aromwĩka wega. O toguo mũrona ona gũtirĩ gĩcurĩtio indo gũtirĩ kũracurio indo nyingĩ no rĩu ũmũthĩ tũrahutia kuma kĩgongona-inĩ kĩa Ebeneza na ũyũ nĩ ũhoro wa kũgathĩra Ngai nĩ tondũ nĩwe ũtũkinyĩtie haha na nginya arĩa matonya gũkũ ũmũthĩ nĩ metĩkania na ithuĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũrarutire wĩra ũyũ nĩ ararutire wĩra mwega na rĩu ithuĩ no tugire Ngai wa muoyo aromũrathima na aromwĩka wega. Ona harĩa hatigarĩte nĩ tũretĩkia atĩ andũ no megũthiĩ na mbere magĩheanaga na nĩ tũkũrĩkia ona harĩa hatigarĩte no nĩ tũraiguire tũtingĩikara ihinda rĩngĩ tũtokĩte kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũigua kiugo kĩa Ngai na mbere nĩ ndĩrĩa erĩmbo rwĩ haha ndĩrenda kũmũinĩra rwĩragwo arĩa megũthambia nguo na thakame ya Mwathani. Haleluya. Arĩa megũthambia nguo na thakame ya Mwathani marotongorio nĩ Roho matwarwo mbere ya Ngai. Arĩa othe athingu nĩo magathera na ũtheri ũhana wa riũa rĩrĩa magakinya igũrũ kũrĩa Ithe wao athanaga. Mwathani nĩakahingũra hema ĩrĩa ĩtagwo ũira ũromo-inĩ kĩũhonokio na itĩ ciao nĩ ũthamaki. Arĩa othe athingu nĩo magathera na ũtheru ũhana wa riũa rĩrĩa tũgakinya igũrũ kũrĩa Ithe witũ athanaga. Arĩa matũũraga igũrũ makaria yao imĩte kũ. Aya mena nguo njerũ maigicĩirie Mwathani. Arĩa othe athingu nĩo magathera na ũtheri ũhana wa riũa rĩrĩa magakinya igũrũ kũrĩa Ithe witũ athanaga. Moimĩte mĩnyamaro-inĩ
mage adoramio yo yao ona matui wokoragwa matie emwanani are ode adigu de omagadera laude Yohana waliwa Maga Inaigoro Korea Ibebi Twadanaga Nación Yuga Tasiaro Siatuga de Motino Neto Gaya Nodamaki Ambuena Muadani Wow Are all the Adibu de Oma Gadera Now that you are now you are Deria Toga Inaigoro Korea Idewa Oh Adana Aria Macho Nagaiboro Nakoya Moime Teku Ayamena who are the Mari Gisi Yabwani Moime Teku Yama Roine Mage Duramio Yoyao Ona Mati Okoragwa Matie Mwadani Are all the Adigu Neoma Gadera Now that you are Wadua Deria Toga Inaigoro Korea Ibebi Hallelujah. Muthenya ni urakinya tukinye iguru kuria ithe witu athanaga na hindi yo niguo tukona aria othe athingu nio magatherio na utheri uhana ta wa riua muru na mwari wa ithe witu ni njui ni wiririirie gugakinya bururi ucio ona ni ndiririirie gugakinya bururi ucio na nikio muthenya wa umuthi turathi na mbere kwenda kumenya uria Ngai aratwira muthenya wa umuthi otoguo twegwo ni cucu ni twegwo ihinda riri turatura na muthenya wa kiumia kia umuthi nikio gietagwo kiumia kia makindu kiumia kia makindu na kiria giatumire gitwo kiumia kia makindu ni tondu niguo mwathani Jesu athire Jerusalemu akiarirwo guo ni andu barabara ona andu makirekia miti ya mahuti ma mikindu makenda gukenera mwathani na makenda makimwitaga muthamaki haleluya ihinda-ini riri kiugo kiria ndenda kwaria kirauga uhoro wa mahinda kiraria uhoro wa mahinda na mathaa ona mahinda icio nicio ndeto iria ndenda twarie muthenya wa umuthi mathaa ona mahinda thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo niho tũkwambĩrĩria ithoma ritũ na Ngai aromũrathima inyuĩ mũrerorera rĩrĩa mwacemania menyagai Pastor Ben na Pastor Kĩgũrũ nĩ tũmwendete na nĩ tũmũhoyagĩra haleluya thĩinĩ wa Mathayo 21 Mathayo 21 na tũgũthoma kamũhari ga kenda kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ na kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩamũtongoretie na kĩrĩa kĩamũrũmĩrĩire kĩamumĩte thutha gĩkĩanĩrĩra ĩkiuga Hosana mũrũ wa Daudi
kurathimwo ri ni uria uguka na ritwa ria Mwathani. Hosana iguru o iguru. Na mahinda maria kiugo giu kirathie na mbere, Mwathani ni twagucokeria ngatho ni undu wa kiugo giaku kiria kiigana tawe, na ni kuoya ndahoya muthenya wa umuthi ati tugicoka kuigua kiugo kia Ngai. Awa muthingu hingura matu maitu niguo tukuigue, hingura meciria maitu Mwathani niguo tukumenye ciugo iria ungienda Mwathani tucoke kuigua. Reke ituike iri ciugo Mwathani Ngai witu cia gukugocithia, reke ituike iri ciugo Muthamaki ingituma ihothie ngoro citu tutaurire maandiko Mwathani. Rugama nanie Ngai wa muoyo, kiugo giothe ingiaria Jehova ndahoya gikorwo kiri kiugo kiria kiumanite na kuriwe, na meciria makwa Jehova Ngai wa muoyo maracoka guthie rungu rwa meciria maku ona guoko gwaku Jehova, nigetha undu wothe ingiaria njarie o uria umanite na kuriwe. Ngai witu tutaririe kiugo Mwathani, tutaririe kiugo Jehova, na nigetha Jehova Ngai witu meciria maitu matuike ma kugunwo niwe. Twacokia ngatho ona twakwambararia o ritwa-ini ria Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu twahona twacokia ngatho. Mwathani Jesu aroheo goci. Ni twaigua ati mahinda maria Jesu athire Jerusalemu, athire akiarirwo makindu ona akiarirwo nguo barabara-ini, na andu aria mamutongoria mamumite thutha mathiaga makiugaga Hosana Hosana muru wa Daudi, makiuga Hosana iguru muno. Na andu aya makenete ni kumenya monete ni mona muthamaki, no matiamenyaga uthamaki uyu wa Jesu ti uria guo meciragia. Rĩu-rĩ, mahinda maingĩ nĩ tũmenyaga rĩrĩa Jesu atũraga thĩ, agĩthiĩ akĩhunjagia nĩ agiragia andũ mamũgoce. Mwathani arogocwo. Andũ nĩ athiaga akamera, mathiĩ kũmwĩta mwega akamera ĩhĩ agatirĩ mwega. Jesu nĩ aregaga gũthiĩ akĩragwo wĩ mũnene, nĩ aregaga gwĩtwo mũthamaki. Ona rĩngĩ mendaga kũmũtua mũthamaki, Jesu akora na higo akameherera. No ihinda rĩrĩ Jesu nĩ etĩkĩrire kũhaica ndigiri na agĩthora Jerusalemu na agĩtĩkĩria andũ mathiĩ makĩmũgocaga. Na rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ, maũndũ marĩa matũmire Jesu amenye ihinda rĩrĩ nĩrĩo-rĩ, nĩkĩ gĩatũmire Jesu etĩkĩre kũgocwo ihinda rĩrĩ? Maũndũ matatũ. Ũndũ wa mbere, Jesu haha nĩ amenyaga kana nĩ thondekaga njĩra kana kũharĩrĩria ũhoro wa kwamba gwake. Mahinda marĩa mangĩ mothe nĩ agiragia andũ kũmũgoca, no ihinda rĩrĩ nĩ ametĩkĩririe meke ũguo, nĩ tondũ mbere ĩyo ihinda rĩtiarĩ ikinyu. Na rĩu ihinda rĩtarĩ ikinyu Jesu augaga tondũ ndagwathĩkĩra ithe, ndangĩendire gwĩka ũndũ ona ũmwe ihinda rĩaguo rĩtakinyĩte. Jesu agĩtĩkĩria andũ aya kũmũgoca ona kana gũthiĩ makiugaga Hosana mũrũ wa Daudi, nĩ tondũ nĩ amenyaga ũndũ ũyũ nĩ ũkũrehe marakara harĩ andũ aya hũndi ona atongoria a Roma. Na rĩu andũ aya marakara nĩ amenyaga ũru ũcio ũkũigĩrĩrwo igũrũ rĩake, na rĩu no nginya oragwo. Hau no nginya kũngĩakinyire kĩndũ kĩrĩhigũra kĩrĩa gĩkahigũra nĩgetha ihinda rĩa Jesu rĩkinye. Jesu ti gũtindĩkwo atindĩkirwo nĩgetha oige ũũ ona kana eke ũũ wekire. Jesu ndatongoririo nĩ mahinya ma mũhuro wa riũa nĩgetha eke ũũ wekire, no Jesu nĩ kũmenya amenyaga atĩ maũndũ maya mothe no nginya matwarane hamwe nĩgetha kiugo kĩrĩa kĩandĩkirwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Zakaria kĩrĩa tũgũthoma ihinda rĩrĩ rĩkinyanĩre. Ibuku rĩa Zakaria ibuku rĩa Zakaria rĩkoragwo na kũrĩa mũico-inĩ arĩa metagwo anabii arĩa anyinyi, na tũgũthoma kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Zakaria 9 na tũgũthoma kamũhari ga 9. Atĩrĩrĩ, we mwarĩ wa Zayuni, kenũrũrũka mũno, ugĩrĩrie mũno, we mwarĩ wa Jerusalemu. Atĩrĩrĩ, mũthamaki waku nĩ aroka harĩwe na nĩ mũthingu, na nĩwe ũkũhonokania
ningĩ nĩ mũhoreri, nake aroka ahaicĩte ndigiri aikarĩire njaũ ya ndigiri. Mwathani arogocwo. Rĩu ũndũ nĩguo wokaga kũhinga. Hĩndĩ ĩno mũndũ ũgwĩtwo Jesũ aretĩkĩra ũguo nĩ ndigiri, nĩ tondũ nĩ gwakinyĩte ihinda ũrathi ũkinye. Na rĩu kiugo kĩrĩa ndĩraga nĩ atĩrĩrĩ, mahinda maingĩ arĩa ithe witũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenyaga mahinda marĩa twĩnamo, ona mathaa marĩa twĩnamo. Mahinda marĩa wamenya ihinda rĩrĩa ũratũra, rĩrĩa ũramenya mathaa maku nĩ matũmaga ũhote kwĩharĩria. Na rĩu mahinda maya ona nĩ ũkũmenya atĩ kiumia kĩngĩ kĩrarĩ kuo, mũthenya nĩ ũracokire ũrarũga ithaa rĩmwe. Mũndũ watigire thaa yake rĩ ithaa rĩrĩa rĩa tene, aya gũkoma agĩciragia na ithaa rĩngĩ. No ndaramenya ithaa nĩ rĩathire mbere na agĩtigwo, na nginya kwerirwo atĩ ona riũa rĩtigĩetagĩrĩra mũthamaki. Koguo wahota gũtigwo nĩ mathaa ũrĩ o hau tondũ ndũramenya nĩ mathaa marĩkũ. Rĩrĩa mathaa mathiĩ na mbere twaguo nĩ gũkorwo tũgĩtwarana namo na mbere. Nawe ndũngĩmenya angĩkorwo ndũĩ gũtara mahinda. Mahinda mamwe Ngai akĩaria akiuga atĩ cũcũ wa njoka ona mũroco nĩkĩ nĩ ciũĩ gũtara mahinda. No Ngai akiuga no andũ akwa matimenyaga gũtara mahinda. Rĩrĩ nĩ ihinda Mwathani arenda o ũmwe witũ tũcoke gũtara mahinda marĩa tũratũra. Jesũ nĩ amenyete mahinda maya ma kũhingia ũrathi wa ibuku rĩa Zakaria nĩ ũkinyĩte. Na rĩu haha ningĩ Jesũ ũndũ wake, Jesũ no nginya angĩathurirwo ta kagondu ka igongona kũringana na ũrĩa maũndũ marĩa mandĩkĩtwo ibuku rĩrĩa igũrũ mahanaga. Kiugo Jesũ akĩaria akiuga atĩ we ndokire gũnina watho, no okire gwĩkĩra watho hinya. Ũguo nĩguo Mwathani oigire. Koguo watho ũrĩa warĩ kuo na ũrĩa Jesũ nĩ gũka okire akĩhingia watho ũcio wothe. Na rĩu tũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama, thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama tũgũthoma Thama 12. Thama 12 na tũthoma kamũhari ga 3 nginya ga 6. Atĩrĩrĩ, kĩrĩndĩ gĩothe gĩa Isiraeli ũkĩre atĩrĩ, mũthenya wa 10 wa mweri ũyũ wakinya-rĩ, nĩgĩgecarĩria tũtũrũme kana tũrũhĩ. O mũndũ ecarĩrie kamwe o ta ũrĩa mũciĩ wake ũtariĩ. Nako gatũrũme kamwe gagatuĩka ga mũciĩ ũmwe. No rĩrĩ, andũ a mũciĩ ũmwe mangĩnyiha akũnina gatũrũme kamwe-rĩ, mwene mũciĩ ũcio nĩeturanagĩre na mũndũ ũngĩ ũrĩa makanĩtie nao magakĩruta kamwe ga kũigana andũ a mũciĩ ĩyo o ta ũrĩa mũigana mangĩtarwo, o ũrĩa maigana magĩtarwo. Gatũrũme kamwe nĩgagataragĩrwo andũ a gũkarĩa o ta ũrĩa mũrĩre wa mũndũ o mũndũ ũtariĩ. Nako gatũrũme kau no mũhaka gagakorwo gatarĩ na kaũũgũ na gakorwo
gatakeretie mwaka umwe na ningĩ-rĩ mũngĩkĩnyita mũgakĩnyita rũru-inĩ rwa ng'ombe ona kana rwa mbũri rũru-inĩ rwa mbũri nĩmũgakaiga gũikare o nginya rĩrĩa mũthenya wa 14 mweri oro ũcio ũgakinya, na o mũthenya ũcio-rĩ kĩrĩndĩ gĩothe gĩa Isiraeli nĩgĩgathĩnja gatũrũme kau hwaĩ-inĩ. Twaigua ũhoro ũcio ndamũthomera nĩ ũhoro wekirwo kana werĩtwo Ngai wendwo Musa nĩ Ngai athiĩ acarie gatũrũme, na gatũrũme gaka kana ng'ombe gwatuĩka atĩ nĩ gũkorwo ĩrĩ ya mwaka ũmwe ĩtarĩ na kaũgũ, na yerwo atĩ yanyitwo ĩkanyitwo mũthenya wa 10 wa mweri ũcio, na nĩ ĩkaigwo nginya mũthenya wa 14 wa mweri oro ũcio, ĩgagĩcoka ĩgathĩnjwo hwaĩ-inĩ. Na rĩu-rĩ na hwaĩ-inĩ tũkĩthoma kiugo kĩu kĩrĩa gĩtaũrĩtwo na Gĩthũngũ-rĩ nĩ kuuga atĩrĩrĩ, nĩ gatagatĩ ka hwaĩ-inĩ na mũthenya, na tondũ mũthenya ũtaragwo na ũrĩa riũa rĩrathũa, koguo-rĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa mbũri kĩathondekagwo kana kĩarutagwo riũa rĩtanathũa, o mũthenya ũcio wa 14 riũa rĩtanathũa. Na mũthenya ũyũ ũronania nĩ gatagatĩ ka riũa rĩtanathũa na nduma ĩtanaingĩra, nĩguo marerwo marute. Na rĩu-rĩ kana na njĩra ĩngĩ nĩ rĩrĩa riũa rĩthiaga rĩagĩte hinya naguo ũtukũ ũgoka ũingĩrĩte. Musa agĩtheria ndeto icio cia mathaa macio rĩrĩa andĩkire thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani. Nĩ arĩtie ndeto icio wega mũno thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 16, gũcokerithia Maathani 16 na kamwari ga 6. No nĩgathĩnjĩrwo handũ harĩa Jehova Ngai wanyu agathura hamũrĩirwo rĩtwa rĩake rĩrutũrwo ho. Hau nĩho ũgathĩnjĩra igongona rĩa Bathaka o hwaĩ-inĩ riũa rĩgĩthiĩ gũthũa, o ihinda ta rĩrĩa woimire Misiri. Mwathani Jesũ arogocwo. Ngwendaga tũigue atĩ Musa nĩamerire wega ti ũhoro wa gwĩcirĩria rĩrĩa makaruta igongona. Naguo thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, nĩgetha tũmenye ndeto ici ciarĩ cia mathaa 9, no nyende tũthome ibuku rĩa Luka. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 23 na tũthome kuma kamwari ka 44. Nake Jesũ akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, awa nĩndakũnengera roho wakwa o moko-inĩ maku. Na arĩkia kuga ũguo agĩtuĩkana, nake mũnene ũrĩa wa thigari 100 ona ũrĩa gwekĩka agĩkumia Ngai akiuga atĩrĩ, kaĩ ti-itherũ mũndũ ũyũ oima mũthingu-ĩ, na ũndũ othe a kĩrĩndĩ kĩrĩa monganĩte. Okay. Makĩinũka nao andũ othe a kĩrĩndĩ kĩrĩa monganĩte
kwirorera riria monire maundu macio mekika makiinuka makihuraga githuri na waria othe moyaine nake ona andu aja mamurumiriire moimite Galili makirugama haraya makirorera maundu macio. Okay, ukienda kuga atiriri gwiciau hau haria haroiga ati na gugukigia nduma nginya thaa 9. Naguo utheri wa uria na wakinya ta thaa 6 gukigia na nduma bururi wothe o nginya thaa 9 kau ni kamari ka 44 gwiciau ndura ndumone. Koguo ri kamari ka 44 karaiga ati gukigia nduma nginya thaa 9. Koguo Jesu ukurona ni ndeto ici ciothe ciekikire gwenda kumuonia atiriri ati kiugo kia Ngai ni kiama. Ciugo iria ciaririo o tene ni munabii miaka magana maingĩ igikinyanira ihinda riri. Noguo gwenda kwaria ndimuonia atiriri ati ciugo iria Jesu oigite ihinda riri kana andu ni megutikia kana ni mekurega no igukinyanira. Uria Ngai witu oigite ati Jesu ni aroka mundu na mwaru wa ithe witu no gugukinyanira. Na no nyende ithuothe tuikare twimenyereire uguo ati kana andu ni maroiga guturaga kwiragwo uguo Jesu ni eguka. Na ningi maundu maya mothe merirwo muturire-ini waku no kuoneke ta maturire muno no undu ni atiriri no marikinyanira. Jesu handu haha ahaicite ndigiri andu makeina hosana hosana muru wa Daudi makimuinira ta muthamaki. Jesu ni amenyaga ati uguo arathie ahaicite bunda Jerusalemu athie gukua. Jesu ni amenyaga athie gukua no undu uria wa kugegania ni atiriri ni tondu Jesu ndaregire gwika maundu maria magiriire ona amenyete arorete. Andu aya maraina hosana Jesu no amenyaga ati muthenya uyu ungi no mariuka maine moigiririe makiriraga makiugaga mwambei mutharaba iguru. No tondu Jesu ni amenyete kiria giatumire oke. Jesu ni amenyete mahinda ona mathaa. Jesu ndaigana gute ihinda. Jesu akimenya ati gikuo giake kiria aroka gukua nikio gia kuhonokia mundu. Jesu akimenya ati undu uria arathi na mbere gwika ihinda riri rekei ndimwire ati riria athiaga andu matiamenyaga makiuga hosana hosana iguru matu-ini makiaria matiamenyaga ati ni gucagura maracagura Jesu kana gondu kaigongona kau gacaguragwo hindi ya kirikaniro giake. No tiganu wa kagongona wa Jesu agithurwo ta kaburi kaigongona na igongona rimwe rikurutwo ria kuigana na igongona riria Jesu arutire ritari hindi ingi rigacokerwo. Magongona maria maturaga marutagwo ma mburi na ng'ombe marutagwo o mwaka na magacoka ho magacoka ringi. Uguo ni kuga atiriri magongona macio ni kuhumbira mahumbiraga mehia na mathutha guikara muno maiga maria mo megukorwo ho ringi. Koguo ningi magoka kuhumbirwo ringi. No Jesu oka niwe twahonoka ni gututheria atheragia thakame yake yaitikire mutharaba-ini igutheragia imwe ria kuigana. Koguo Jesu agithurwo ana kigongona ria guka ria gukua mehia na mamandu othe na nigetha gikuo gioka gituhituke. Mwathani arogoocwo. Ithuĩ tukoretwo twina Mwathani ati igongona riri riokire ria gutuhumbira rimwe na ria kuigana. Mundu ng'ombe na mburi itiangĩahotire no Jesu nĩahotire. Undu wa gatatu Jesu athire arorete Jerusalemu na ni amenyaga uria wothe gukuhanika. Rĩrĩa andũ maraina hosana mũrũ wa Daudi Jesu no amenyaga no mariuga mwambei mwambei mutharaba iguru.
Kwa wale Jesu tawo bia bia na Jerusalem ni amenya ho. No ni amenya na ne go bia bia go kwa gekuo kia ruo muno gekuo kia mudarafaini. Ni amenya na wiki wege bia. Atira doya no marioka. Mamo tuire mata. Atira no marioka. Mamo hore na masoke mamwabe mudarafaini. Na ndekuona Jesu akiaria. Akiuga moe awa mohere ni undu matiramenya uria mareka. Tondu ndagike mwene mekoinaga hosana muru wa Daudi. Ndagike ria ngeninge mambia kuga mwambei mutharafa iguru. Koguo Jesu akimenya gikuo giki arakua ona aya matiramenya gitumi giakio. Na Jesu kuri undu umwe watumaga akorwo omereirie ngoro. Ona nginya ugatoria uhoro wa gikuo giki arakua gia thina. Niamenyaga gikuo kiria gukua gia thina. Niamenyaga tondu nionete kuma mbere. No kindu kiria kiari meciria-ini ma Jesu ndagikeyo. No uria ekugocithia ithe na arehere ithe ngumo na rugoco. Ucio niguo ndu uria wathiaga meciria-ini ma Jesu. Na nikio igire we okire na nigetha agocithie Mwathani. Na Jesu rimwe akiuga awa ningugocithĩtie. Nayo thaa nĩyakinya ũgocithie mũrũguo. Mwathani arogocwo. Koguo Jesu agĩka ũrĩa kwagĩrĩire akĩgocithia ithe witũ. We rĩrĩa wakorwo nĩ mahinda maritũ, hihi nĩ ũmenyaga kana nĩ Jesu ũrenda kũgocwo. Rĩrĩa maũndũ makũritũhĩra, rĩrĩa maũndũ marĩrio mũno, rĩrĩa mathĩna makũingĩhĩra, gatagatĩ-inĩ ka arĩa mũthiaga nao magakwarĩrĩra, nĩ ũmenyaga kana nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ ũmenyaga kana nĩ ihinda Ngai arenda kwĩgocithia nawe. Na toguo Jesu amwĩrire nĩgetha warĩkia kũgocithia Ngai nake agacoka agakuoya na igũrũ agakũgocithia. Mwathani arogocwo. Na rĩu rĩ Jesu ũndũ wake ũrĩa wamũkenagia nĩ atĩ akĩgocithia ithe. Jesu nĩ amenyete atĩ we okire gwathĩkĩra ithe. Nokire nĩgetha amwathĩkĩre nginya ndagĩka ya mũthia. Amwathe na rĩu nĩ wathĩki ũrĩa mũkinyanĩru. Nĩ ũndũ nuthu gwathĩka no ta kũrema. Rĩrĩa ũngĩrwo nĩ Mwathani wĩke ũndũ wĩke nuthu, ũcio ũtaragwo nĩ ũremi. Koguo Jesu agĩathĩka wathĩki wa nginya kwaga gwĩtigĩra ona akĩmenyaga kũrĩa arathiĩ gũkua. Jesu nĩ amenyaga atĩ ithe no arĩgarũra ũthiũ wake amũtiganĩrie nĩ ũndũ wa mehia ma kĩrĩndĩ, mehia makwa niĩ nawe marĩa marĩigĩrĩrwo igũrũ rĩa Jesu, na no nginya Ngai no thingu wake wothe arĩtuĩra mehia. Mwathani arogocwo. Jesu nĩ amenyaga ruo rũrĩa ruothe arĩkorwo naruo. Jesu nĩ amenyaga ũrĩa wothe kũrĩthiĩ. Atĩ nĩ amenyaga no arĩkinya handũ arĩigua nĩ mũtiganĩrie nĩ Ngai. Na akinya handũ akiuga awa mohere awa ũndiganĩirie nĩkĩ, agĩkaya kiugo kĩrĩa tũtindaga tũkiuga tũtigacigo mũgwanja cia mũtharaba-inĩ atĩ aramadhaka Eloi Eloi lama sabachthani, Mwathani wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ. Jesu atiganĩirio nĩ ithe nĩgetha ithuĩ tũtikamatiganĩrio. Tondũ ithuothe tũrĩ akũũra na twatuĩtwo tũrĩ akũũra, no Jesu ekire maũndũ maya nĩgetha ithuĩ tũtikanagĩe namo. Jesu arorete mũtharaba-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa aingĩraga mũtharaba ũcio mũtharaba-inĩ, ndeto iria ciathiaga thĩinĩ wa Jesu nĩ ciahanaga ta kĩndũ kĩna ruo na kĩndũ kĩna gĩkeno. Ruo nĩruo rũrĩa ruothe aramenya rũrĩa gũthiĩ gũkorwo naruo, na gĩkeno nĩ kũmenya atĩ nĩ ahingia ũrĩa meranĩte na ithe. Tũgĩmenya ũtũgĩciria ũhoro wa ndagĩka ĩno, nĩ tũĩ atĩrĩrĩ Jesu nĩ ũndũ meciria make nĩamorotithĩtie kwĩ Ngai-rĩ, na kũmorotithia ũhoro ũrĩa arathiĩ gwĩka-rĩ, kana wĩra wa mũtharaba ũrĩa atũmĩtwo eke-rĩ, Jesu ndarĩ hĩndĩ angĩetĩkĩrire ũndũ ona ũmwe ũmũhĩnge. Nĩ amenyaga ngũrũ yake na nĩ amenyaga kĩrĩa gĩtũmĩte oke, na koguo ndangĩetĩkĩrire kũhĩngĩcwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ agĩtonya Jerusalemu. Rĩrĩa Jesu ahaicĩte bunda
Otoria wako musewe mesire ine make. Tikugereria kuria igereria hosana moro wa Daudi. Yore adomara mokenerera. No otoria wako na thini wa Jesu. No ko osiria ine. Ogwo neguo ekara. Jesu ndahana samie nawe. Ne tondu nie na tungirona iguru ni andu. Tungirona ujo cio ni mwega. Kana twirwo wi muhonoki mwega. Kana twirwo wi muhoi mwega. Twambagiriria kugia na mwitio. No Jesu meciria make. Matiare thĩinĩ wa ũrĩa andũ moigaga. Haleluya. Meciria ma Jesu marĩ ũrĩa Ngai arona na ũrĩa aroiga. Ũndũ wa kerĩ, meciria ma Jesu macũthĩrĩirie andũ arĩa aroka kũhonokia Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo atangĩatigĩrĩirie nĩ ũndũ Jesu nĩenyonire meciria-inĩ make. Na agĩkuona we mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ meciria-inĩ make. Nĩ ũndũ nĩamenyaga wega atĩ hatarĩ na gĩkuũ gĩake gũtingĩgĩa mũndũ kũhonokio Mwathani arogocwo. Ngai Jesu nĩamenyaga hatarĩ gĩkuũ gĩake nĩ gũtũcũthĩrĩria agĩtũcũthĩrĩria na tũtuĩke a gũthira. Tũtuĩke a gũthira o atwĩroreire na tũtuĩke a gũtigithũkanio na Ngai nginya tene na tene. Jesu nĩamenyaga atĩ ithuĩ tũciarĩtwo tũrĩ ehia. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ twaciarirwo tũrĩ ehia. Tũciarĩtwo tũrĩ andũ matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. No nĩ tondũ wa Jesu mũtharaba igũrũ. Nĩ ũndũ ithuĩ tũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro rĩu nĩtũgĩte na kĩĩrĩgĩrĩro. Ithuĩ mwĩhoko witũ ũtarĩ ho rĩu nĩũgĩte ho. Ithuĩ twaciarĩtwo tũrĩ ehia rĩu nĩtũtuĩkĩte athingu. Ithuĩ twatuĩkĩte a gũtuĩrwo ciira ũru nĩtũtuĩkĩte a gũtuĩrwo ciira wega. Mwathani arogocwo. Jesu nĩendaga kuona agĩkenia Ithe. Jesu kũrĩkĩrĩria nĩamenyire gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩmũhingĩca. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩgiria eke ũrĩa okĩte gwĩka. Jesu arĩ na ũthingu wothe. Jesu akĩrũgama gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mehĩtie. Akĩrũgama na ũthingu wothe mũtharaba-inĩ. Andũ acio makĩaria na magĩcokanĩria. Na Jesu akĩringwo nĩ tha akĩra mũndũ ũcio atĩrĩrĩa kũrĩa ngũthiĩ nĩ ũrĩkorwo wĩ hamwe naniĩ. Mwathani arogocwo. Jesu akĩrũgama hau mũtharaba igũrũ. Ahũrĩrĩirwo mĩcumarĩ yarĩ na ruo. Agekĩrwo ngũbia yarĩ na mĩigua. Jesu agacoka agathecwo na itimũ rĩake mwena-inĩ wake. Itimũ rĩu rĩkiuma thakame ona maaĩ magũtũtheria na nĩgetha tũtuĩke ehokeku. Na rĩrĩa Jesu indo icio cioimire thĩinĩ wake akiuga atĩ ũhoro nĩ wathira. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũrĩa atũmĩtwo gũka gwĩka nĩ wathira. Jesu nĩarĩkia gũtũgũra. Ũhoro wa thirĩ nĩ warĩhĩka. Thirĩ ũrĩa mwarĩ warĩte kwa ngoma nĩ warĩhĩka. Thirĩ ũrĩa ndarĩte kwa ngoma nĩ warĩhĩka. Mahinya makwa ngoma matingĩtũtoria rĩngĩ. Mahinya makwa ngoma matirĩ na ũhoti. Mwathani arogocwo. Jesu rekei tũririkane atĩ Jesu wendo ũrĩa akwendete naguo, wendo ũrĩa we anyendete naguo nĩguo wamũtindĩkire nginya mũtharaba-inĩ. Wendo ũrĩa Jesu akwendete naguo nĩguo wamũnyitĩrĩire mũtharaba-inĩ. Ti mĩcumarĩ yamũnyitĩrĩire, ona ti andũ arĩa cumarĩ engĩrigĩrire. Nĩ wanyitĩrĩirwo nĩ wendo hau. Mwathani arokumio. Ririkana Jesu nĩ arĩ na ũhoti wa kuma mũtharaba-inĩ. Jesu nĩ arĩ na ũhoti wa kuga ndegũkua. Na Jesu nĩ angĩatire nginya araika regioni moke mamũrũĩrĩre. No ndaigana gwĩka ũguo nĩ tondũ wa wendo ũrĩa akwendete naguo. Ndaigana gwĩka ũguo nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa anyendete naguo. Na twamenya ũguo atĩ Jesu akirĩrĩirie mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa gũtwenda. Agĩthura gũkua nĩ ũndũ wa gũtwenda. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, thakame ya Jesu Kristo we ĩthambĩtie, we ũthambĩtio nĩ thakame, we ũhutĩtio nĩ Mwathani. Ndĩrenda uge mũthenya wa ũmũthĩ no ũhote kuga hosana mũrũ wa Daudi. No uge hosana ũkĩmenyaga ũrĩa ũroiga no ndũkwaria ta andũ acio angĩ. Ndũkwaria ta acio maragia nĩ tondũ we nĩ ũhonokete. Ndũkwaria ta acio angĩ tondũ nĩ ũĩ ruo rũrĩa Ngai witũ akwehereirie. We ũgatigithanio na Ngai tene na tene. Na rĩu Jesu tondũ nĩekire maũndũ macio mothe-rĩ,
thĩinĩ wa mũtharaba wa Kaivare na nĩgetha tũhonokerwo. Rĩu ithuĩ kĩĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ gĩa gũgakinyanĩra. Kĩĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ gĩkinyanĩirio nĩ thakame, na ngoma ndarĩ na hinya igũrũ rĩaku na niĩ mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩũka ũkũgĩtĩre hinya ũgũtorie we. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩũka kĩnyume na wendo wa Ngai. Ona marĩa mangĩũka no mokire tondũ nĩmetĩkĩrĩtio nĩ Ngai moke, na Ngai ametĩkĩrĩtie nĩ kũmenya thutha wamo mothe nĩ arĩgocwo. Kĩrĩa kĩngĩtũma Ngai etĩkĩrie maũndũ moke nĩ tondũ nĩoĩ nĩ arĩgocwo. Mwathani arogocwo, na ithuĩ nĩ tũgũkĩendwo twĩke ũndũ. O mũthenya Jesũ akiuga atĩrĩrĩ atĩ ngwenda mwĩkage ũũ nĩgetha mũndirikanage. Atĩa? Jesũ endaga tũtikanariganĩrwo nĩ mũthenya oro ũmwe, na nĩkĩo na korwo warĩa gĩathĩ kĩa mũthenya kĩa Mwathani o mũthenya ũririkanage rũcinĩ na hwaĩ-inĩ kĩrĩa gĩatũmire Jesũ akue. Ũndũ ũcio nĩ ũngĩtũma ũnyitie wendo harĩ Ngai. Na ngĩthoma ciugo mabuku merĩ cia mũthia, gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 14 na gũthoma kamũhari ga 15. Kiugo kĩroiga akorwo nĩ mũnyenda-rĩ mũrĩmenyagĩrĩra maathani makwa. Akorwo nĩ tũmwenda. Jesũ thutha wa wendo ũcio mũnene ũguo akwendire agĩkũrĩhĩra thiirĩ ũtangĩahotire kwĩrĩhĩra, agĩgũkũũra kũrĩa ũtangĩakũũrirwo nĩ arata, agagũkũũra kũrĩa ũtangĩkũũrwo nĩ andũ anyu, agagũkũũra kũrĩa mbeca itangĩgũkũũra. Arakiuga atĩrĩ ũguo ndakwendire-rĩ, angĩkorwo nawe nĩ ũnyenda-rĩ ũrĩmenyagĩrĩra maathani makwa. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa Ngai arenda agũkũmenyithia mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ angĩkorwo nĩ ũmwenda wende ũguo akwendire, angĩkorwo no ũmwende na wendo wa ngoro yaku yothe, ũrĩmenyagĩrĩra maathani make. Agacoka akauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 13, ũgũcoka na thutha ibuku rĩmwe 13 nĩ ibuku rĩa Johana na kamwari ka 34. Rĩu ngũmũhe rĩathani rĩerũ nĩ atĩ mwendane o ta ũguo niĩ ndĩmwendete. Inyuĩ mwendane oro ũguo o na inyuĩ, nĩguo andũ othe marĩmenyaga mũrĩ arutwo akwa mwatũũra mwendaine. Mwathani arogocwo. Jesũ aroiga atĩrĩrĩ ũguo twendete-rĩ na ithuĩ twende andũ arĩa angĩ. Kwenda andũ arĩa angĩ nĩ kuuga atĩa? Nĩ gũthũũra mũndũ mũno ũmwe agathiĩ kwa ngoma, nĩ gũthũũra mũndũ ona ũmwe akaga muoyo. Nĩguo Jesũ atwendire agĩtũkuĩra, nawe wende andũ arĩa angĩ ũmahe ũhoro wa ma. Na twendane ithuĩ enyewe nĩgetha tuonie andũ atĩ tũrĩ a Ngai. Wona wanyenda na niĩ ndakwenda tũrĩciranagia wega. Wanyenda na niĩ ndakwenda nĩ tũrĩhoyanagĩra. Wanyenda na niĩ ndakwenda indo ciakwa irĩtuĩka nĩ tũrĩgayanaga kĩrĩa ndĩ nakĩo. Akorwo ndĩ na kĩndũ kĩnyinyi tũkenyũrana. He mũtumia ndũraga njaragia ũhoro wake mũrata wakwa wĩke. Mahinda marĩa ndakuĩrĩirwo, mũtumia ũcio tondũ nake arĩ ona thĩna na nĩ atũũraga ateithagio nĩ mũno nĩ mũthuri wakwa. Rĩrĩa twathĩnĩkire mũno nĩ ndirikanaga okaga tũkenyũrana maguta marĩa metagwo kĩmbo ya karatathi. Agoka tũkenyũrana mũndũ aruge na mamwe nake ũrĩa ũngĩ akaruge na marĩa mangĩ. Ũcio nĩguo wendo. Akorwo nĩ thũkũma ũrĩa wahota kũgũra thũkũma, tũgoka tũkagayana mathũkũma macio, nĩ tondũ harĩ na wendo. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, rĩrĩa wĩna wendo nĩ ũrĩkaga maũndũ, ti tũrũkaga kwĩigĩra kĩndũ mwarĩ wa thoguo kana mũrũ wa thoguo na thĩna. Ũgacoka oho nĩ ũndũ wa wendo ũcio ũkona mũndũ ũrĩa ũrathiĩ mwaki-inĩ ũkerutĩra mũno na njĩra ya kwĩra mũndũ ũcio angĩmenya Mwathani. Ũguo nĩguo Mwathani arenda twĩke. Na rĩu Ngai wa muoyo aromũrathima, Ngai wa muoyo aromwĩka wega, Ngai wa muoyo aromwarĩria gĩthithi gĩake. Ihinda rĩrĩ rĩa kiumia gĩa gwĩciria ũrĩa Jesũ athĩnĩkire kĩngĩrogarũrania mĩtũrĩre itũ,
kĩngĩratũma tũmenye Ngai na njĩra nene, kĩngĩratũma twathĩkĩre Ngai tũtekarũrũka, na nĩgetha rĩrĩa Jesũ arĩcoka tũrĩtuĩka gũtonya ũthamaki-inĩ ona kũgayana muoyo wa tene na tene, nĩgetha harĩa Mwathani Jesũ arĩ na ithuĩ tũrĩgĩa ho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani nĩtwagũcokeria ngatho na nĩtwakũrathima, nĩtwoiga nĩ wega mũthamaki we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, nĩtwagũcokeria ngatho. We ũtangĩgarũrũka na ũtarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha Mwathani. Ngai witũ mĩaraho ũmũthĩ nĩndakũhoya atĩ wendo waku ũrotũririkanagia mũthenya wa ithaa Jehova, na nĩgetha tũikare tũkĩririkanaga ũrĩa wekire atĩ mũthenya wa makĩndo Mwathani waingĩrire Jerusalemu ũkĩmenyaga wathiĩ gũkua Baba, no gĩtĩkĩra gũkua nĩ wendo ũrĩa watwendete naguo Mwathani, ũkĩnyitĩrĩrwo hau nĩ wendo Baba. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai, gĩtũteithie Baba, gĩteithie mũndũ wothe waigua message ĩno Ngai, ona ũrĩa wothe ũkamĩigua Baba, atĩ Ngai tũkũmenye na tũgwathĩkĩre Baba, na ithuĩ tũhunjĩrie andũ arĩa angĩ na twende na ithuĩ enyewe. Ndarathimithia andũ aku na ndahoya mahe kiugo kiumia kĩega, nĩarathime makiumagara, nĩarathime makĩhũndũka, nĩarathime makũmbĩ-inĩ mao, nĩarathime ciana-inĩ ciao Baba, nĩarathime kũrĩa marĩgeraga ona makĩhũndũka na magĩthiĩ, nĩarathime mawĩra-inĩ mao Ngai ona mĩciĩ-inĩ yao. Nĩ ũndũ twahoya ũguo rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya twacokia ngatho. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai aromũrathima, nĩndĩmwenda.